Mĩũngũrwa ĩtanyihiire 300,000 ya makorobia nĩyo ĩhandĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka 400 mwena wa NDABIBI Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Kũringana na arũgamĩrĩri mũgũnda-inĩ ũyũ, muoroto nĩ kwarahũra ũrĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ na oho gũthomithia arĩmi maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mona umithio wa wĩra wao. Agriculture is not about trees. It's not about tractors, not about computers. Agriculture is about people. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene mũgũnda-inĩ ũyũ Urimi, andũ matanyihiire 1,000 nĩo maratwarithia na mbere mĩhang'o ya kũramata mũgũnda ũyũ, akiuga ica ikuhĩ namba ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩongerereka. Production in Kenya is very low compared to other countries. So we can produce avocado, very good and very quality avocado in a very low prices. So we believe in the Kenyan avocado and I think it will be very good in the market. AIGITHIA ya arĩa nĩ akuma bũrũri-inĩ wa Israel maugĩte maranyitanĩra na thirikari ya Kenya nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩmi wa mĩthemba ĩtiganĩte ya mĩmera nĩ yagĩa na umithio kũrĩ arĩmi othe. We can see with what Granite have been able to do for the last 1 year, and the prospects are so high in terms of increasing the acreages and avocado. That way we're going to build our economy, we're going to increase job opportunities. Kũringana na Merom, thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo magũmĩire nĩ gũthũka gwa barabara, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria makorwo na ihinda iritũ kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ, agĩikia rĩtana kũrĩ thirikari gũthondeka barabara cia mwena ũyũ. There's a big round and many booths, and I'm glad that I see the local community so much involved in it. They will be able to spread the knowledge and to take it to even to the small farms. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.